Makiaria hindi iria maracerete muciini wa ciana wa Baraka, aini aya matongoretio ni Hamisa Mobeto na Jane Trimo ni maraugire riendekithia ria mubunge wa Kibera Ken Okoth ria gwitikira uhandi na uhuthiri wa bangi ritiagiriire ona hanini kuona ni rithukitie mbeu njithi aingi aria matigitwo matekwihota. Undu uria uranyitirwo mbaru ni murugamiriri munene wa kambuni ya Trimo Security Jane Mugo. Definitely we are not going to allow the issue of the smoking bag in our estate. We are doing everything possible and working with the security agencies around the area. Ni maraugire kiria atongoria magirirwo ni gwika ni guthondeka mawatho ma gutigira ciana iria itari na aciari ni ciahota guikara miturire miega ta ciana iria ingi. Hindi icera ria muciini ucio ni maratugire ciana cia mucii uyu na indo itiganite makiuga ni megutigirira ni maheana uteithio makiria. Ngiribotera Kameme TV, njitagwo Wangu wa Kanyi.